Dhudha wa miario ya adhirikari na mungithani roko horuwa Shafi Muthenya Waira. Mianeri gishamania geikaru inekia bere nyobaini ya mishamania ya Bomas, Nairobi. Kamitiri ya rafa ashirira kukinyanira kwa miario ya ino kuma miena yere hiri mihango ine ya kufaga mutaratara wa ajeda hiri ikuheo mwari wa bere. Madhao na hidariri ya miario ino ikuwe ya wataitemiri ya buge hari agenda hiri ifati ya kutemanio onagoshiriruwa ne buge yodhe. Wadiki mnene wakia makia jubiri jeremaya kionini miorato guria mihango ino mwena ini wa mungithaniro. Umuthi na rocio gukorwo kamiti ciria tekniko cikarite thi niguo ciambiria kuiguithaniria maundu maria mararehwo maitu mazimio ni maya makeke ni maya hari tungihota kuona kana no utwike agenda icio no ihamonaizo igikire moguo itigukiguo o mundu na agenda ciake tukarike ici kana tukarike ici kana tukoyeno tukoyeno ria tukaiguma gucoka tuiguithaniria thutha. Hau kabere mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni aheanite mukana wa thikũ 30 ngirimiti ya ũiguano ĩkorwo yekanĩrĩrwo kwaga ũguo mĩrũrũngano ĩcokererie na thutha wa ikundi ingĩ kwĩyumĩria na mateta mangĩ ta ũthũrimi wa mĩhaka werwo na kuongererwo kwa icigo cia ũmbunge kwoya mĩhang'o ĩno yo ihinda iraya mũno gũkinya icunjĩ imwe cia gatiba icenjio. Othe wa monarĩ maragucĩtie kuma mwena wa KK ni ithuĩ tũragire kuoya memorandamu ya ũira tondũ kahinda kau tiga kinyu no nĩ marekire wega tondũ nĩ makĩhingũrĩra arĩa angĩ meke atĩa na niĩ ndiakĩmũkunya andũ a kĩrĩma mũtirehe twanyu ciana cianyu nĩcio igũtũra mũciĩ na makandamia matarĩ na mwene ona matirĩo nĩ ngui mũgakĩrĩkĩrio na mũcere na ihĩndĩ rĩa nyama ĩĩ nĩ atĩa na inyuĩ koguo ithuĩ ta agĩkũyũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kĩĩ gitũ tũratwara harĩa nĩ acio mararehe one man one vote one shilling oro rĩu nĩguo na inyuĩ kĩrĩa mũrenda kĩrehwo metha igũrũ gĩũke tutaongea na tumewapatia wale jamaa wa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wanaweka ngumu tutatoa amri ingine. Kuligana na mutaratara ũrĩa waiguanĩirwo thutha wa President William Ruto na Raila gũcemania, President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo nĩwe ũbatiĩ gũtabarĩra mĩario ĩno, no kamĩtĩ ĩno ĩrauga Obasanjo akanyita itemi tu kwagĩa na ngũrani irabatara kũingĩrĩrwo ĩndĩ no araranĩria na President na Raila Odinga na thimũ mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere. Wĩra wa Obasanjo kwa kahinda-inĩ gaka nĩ arĩ o kũraihu nĩ arahũra thimũ akamenya atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere kũngĩtuĩka nĩ gwakwama we mwenye nĩoke kana atũme mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo kuhereirie nĩguo kũhota andũ mahote gũikarania. Kenya Kwanza ĩheanĩte mateta megiĩ maine na ũmbi wa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro gwathĩkwo gwa kĩgĩna kĩa CDF watho-inĩ ũmbi wa IBC njerwo na gũkinyanĩrio kwa watho wa maiganania na Azimio magĩkĩrĩra thogora wa mũtũrĩre gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru kĩa o president ũigananu mĩeke-inĩ ya thirikari ũrũgamia gũthagathagio gwa ciama iria ciũmbĩte Azimio ona gũciirithia maabitha arĩa mekũirwo kũnyita itemi njũragano-inĩ cia rũrũngani. Shikaro cia kamĩtĩ ĩno irĩtwarithagio na mbere rungu rwa mũhuko wa thirikari kĩmbeca cia njoherera ona mabata mangĩ mangĩyumĩria. Tũtikwenda kwambĩria kũgĩra thũngũ na kũu moke matuĩke nĩo mararehe mbeca tondũ marehe maumĩrĩra ma mĩario magũkorwo marĩ marĩa marendwo nĩ mũthũngũ. Mũndũ ũcio ũranengera na mbeca nĩwe wendaga kuga niĩ ndamũnengera mbeca nĩguo mũrĩkie raini ĩno. Tũtikwenda kwĩrwo tũrĩkĩrie karaini kau nĩ mũthũngũ. Tũkwenda gũkorwo tũkĩrĩkia ũndũ wa Kenyans na tũtirenda kũbandwo nĩ Ruto. Nĩ thirikari mbeca iria irĩhaga igoti nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo igĩka maũndũ macio na nĩguo cianeka maũndũ macio hĩndĩ cio. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.